Hũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ rwega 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 rwega, na nĩ mũthuri nyendete na ngatĩa, na njũkire gũkũ nĩ gĩtĩo gĩake. Asante sana. Ah, Mwathani arogocwo. Mũrĩega inyuothe. Ona niĩ wa mbere ngwamba njokie ngatho njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo mwĩkire, nĩ ũndũ wa gũka. Ngai aromũrathima. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake na mũirĩtu na ciana nyinyi, we wĩrire bamĩrĩ yaku ũkai tũthiĩ nĩgetha tũkanyitĩrĩre bamĩrĩ ya Kambũri. Ngai aromũrathima mũno. Arĩa tũrutithanagia nao wĩra, Ngai amũrathime. Amũtungatĩri Kĩongo, Mwangi Thakayo, Ndegwa Mburu, Ngai aromũrathima mũno. Na mũi wa video, Ngai aromũrathima mũno. Mwarimũ, Ngai arogwĩka maũndũ mega. Ndingĩhota kũmatara othe. Ũndũ ũrĩa ngwenda, tondũ tũrĩa twĩka introduction ya mũciĩ, na andũ a mũciĩ nĩ maranjigua me harĩa marĩ. Na nĩ mũĩ ndiendaga ndauga ũndũ nĩ ndauga. Angorwo nĩ ũramenya wĩ wa bamĩrĩ ya Kambũri, rĩa mbere. Mũkuhĩ no ngwĩrire. Nĩ inyuĩ mũroka ũguo inyuĩ. Ndauga angorwo nĩ ũramenya wĩ wa bamĩrĩ ya Kambũri. Niĩ nĩ ndĩmwĩrire. Angorwo nĩ ũramenya wĩ wa bamĩrĩ ya Kambũri, kana nĩ ũkuruhanĩte na gathakame kau. Ĩĩ. Bamĩrĩ ya Kambũri peke yake. We Maina unatembea hivyo wakati daddy anaongea? Na hizo vibuyu tupe na huko. Na ndĩrenda tũbuatane, tũikare ũrĩa tũbuatanĩte. Nĩgetha ciugo nyingĩ atĩ nĩkĩo gĩkaga atĩ? Kĩigaga. Kĩo kĩigaga. Ĩni. Mũkwenda tũikare atĩa? Ndegwa kaba ũngĩahe microphone ĩyo, we ũke ũandiripage na ĩno. All right. Wanyita nĩgetha athiĩ na mbere. Tondũ mwana wĩ kĩo. Atiga gũkorwo ũgĩthĩnio. Na hĩndĩ ciothe ndona ta tũkũrara haha tondũ angorwo kwĩ family Ngai ahete ciana. Na reke nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Ĩno nĩ kuota ya mbarĩ ya Kambũri. Ũkanyina na ronda haha. Ũyũ nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ. Ũka ũrũgame haha. Mũrũgame haha na ciana ciaku. Angorwo ũramenya wĩtagwo ũyũ mami, mũke haha. Na nĩ kwĩhĩka. Na nĩ kwĩhĩka. Na ithuĩ tũkamahũrĩra rũhĩ ta Na inyuĩ mũkamahũrĩra rũhĩ. Ikaigai mamu wanyu gatagatĩ. Githĩ ti security yake. Na mũthongera na hau. Waronda thonga thongai na hau. Thongai biũ. Ũcio etagwo Maiko nĩwe mũkũrũ, nake ũcio etagwo Maina. Mbia ndũke haha. Thĩinĩ, mũtumia ũyũ mũrona haha, nĩ harĩ my sister ũngĩ wĩtagwo wa Karanja. Ekũ? Oh, nĩ athire. He my sister wĩtagwo wa Karanja ndarĩ haha. He wa Karanja nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo nyina wa Njoroge ndarĩ haha. Uma he nyina wa Njoroge rĩ, ũkaingĩra Kambũri. Niĩ nĩ mwana wa mbere thĩinĩ wa family ĩno ndegwa, na nĩ kĩhĩĩ kĩrĩa gĩkũrũ. Na twathiĩ na kũu ũkanjĩtaga kĩhĩĩ. Ndauga thĩinĩ wa family ĩno itũ. Kuma hau tũgatwarana na Abriha. Ũyũ nĩ my sister ũrĩa ũnũmĩrĩire. My sister no ũrauga raundi ĩno. Nĩwe ũraria. Mwangi Thakayo wĩ mũira. Ĩni. Ithuĩ tũranjĩrĩria kũmũhe wĩra perform kũrĩa. Ũũ ndarĩhagwo goro. Deposit nĩ 40. Rĩu icio ingĩ nĩ mũgũka mũrĩkĩrĩrie. Akorwo nĩwe wĩtaga Abriha mami, faster. Ũyũ nĩ mũirĩtu wa Abriha ũrĩa mũkũrũ. Tũkamahũrĩra karũhĩ wonderful. Ũyũ nĩ mũirĩtu wa Abriha ũrĩa mũkũrũ. Aya mũthuri guo. Rĩu arenda twanjie kũmũthaithathaitha haha. Ithuĩ tũrokire mbara-inĩ ya karĩa mbũri. Arenda athaithwo nũ rĩu. Ekũra tharo. Ekũ. Rĩu ũrenda atĩ nĩgetha rĩu tũgũthaithe ũke. Nĩ mũmwĩte na rwĩmbo. Etwo na rwĩmbo karĩ moi. Ile ũrĩa arethithia, arethithia ũyũ na kagoti. Ũyũ nĩ mũirĩtu wa Abriha ũrĩa mũkũrũ. Etagwo Monica. Na Ngai nĩ mwega tondũ mwĩna mwana wa kahĩĩ. Githĩ tiguo? Mũirĩtu ũyũ nĩwe tũrekĩire igongona hĩndĩ ĩngĩ. Na Latharo, please, tafadhali, hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ ndirĩ mũndũ wa gwĩtanaga atĩ rĩu. Angĩkorwo njĩtaga arĩa mahikanĩtie gũkũ arĩa akũrũ, magokaga mbere na we hĩndĩ ũrahikanirie bamĩrĩ ĩno atĩ rĩu tũgwetagĩrĩra haha ũke. Niĩ no ngũrĩre mbũri haha mbere ya athuri cia gũthaka nani. Tiga kũnjĩnyihĩria. Wĩnyihĩrie Ngai nĩgetha nake akũrathime. Ũka haha. Ũyũ nĩ mũthuri wa, ũyũ nĩ mũthuri, ũka haha. Ũka haha. Ikara wĩ mwendwa waku. Ũyũ nake etagwo Latharo, nĩwe woyaga video iria ciothe muonaga. Ũyũ nĩ mũtumia wake, nĩwe first born ya Biliha. Biliha Ngai arokũrathima. We na njiarwa ciaku na tũcukuru. Amina. Ũyũ nake ti Miss Kenya. Hello. Wĩ fiti. Rĩrĩ nĩ igongona rĩaku, no ũtige guoya. No thikĩrĩria. Rĩu wathiĩ wahika, nĩ ũkũhuhĩga, tondũ Ngai nĩ egũkũhe ciana. Kuma hau, mũndũ ũgwĩtwo Zakaria. Thakaria nĩwe mũrũmanĩrĩire na mbiriha. Actually ithuĩ to wega tweka introduction magaikara thĩ. Magaikara thĩ. Ĩni. Thank you mũno. Nĩ wega. Thank you. Nĩ ũguo. Thakaria ũkĩhana family yaku thongai hau. Ĩ Thibora. No ũhikĩtio nĩ Thakaria githĩ tiwe? Kana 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 Thakaria nĩ ũkwenda kũhikania rĩngĩ? Ũkai haha. Meha Monica na Ngũngũ. Matirĩ kuo. Ũyũ nake nĩ my brother ũrĩa ũnũmĩrĩire. My brother nyendete mũno tũteithanagia nake mathĩna ma gĩbamĩrĩ. Ũyũ nĩ mũtumia wake. Ici nĩ ciana ciake. Ũyũ wĩtagwo Joyce Kesia. Atuĩtwo my sister ũrĩa mũkũrũ. Nako gaka getagwo Kajiji. Nĩko kanini. Mũtumia wake etagwo Thibora. Mũtumia mwerũ. Ũtarĩ story. Na ndarĩ gatambi. Nĩekaga zoezi. Eherai haha. Mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua. Ũkahainyaina. MC nĩ njũĩ ndĩragũtwara wega. Ũkahainyaina. Onake etagwo Maki. Ya mwana ũcio ũngĩ. Nĩkĩ nĩkĩ mũcokagia andũ thutha nĩkĩ? Ũranyitĩrwo mwana nĩ ũndũ wa andũ. Na nĩ wĩiguire nĩ mbarĩ ya kambũri yothe haha. Kana mwana ũcio ti wanyu? Kana mwĩ 50-50? Onake etagwo Mbũgua Maki nĩ my brother ũrĩa ũrũmĩrĩire Zaki. My brother ũrĩa twendanĩte mũno tumbũranagĩra mathĩna. Kĩhĩ gĩkĩ nĩ gĩake gĩtuĩtwo baba na kĩrĩ ona thura ta ya ithe. Nake ũyũ nĩ mũirĩtu atuĩtwo mami getagwo Kamonica. Nake ũyũ nĩ mũtumia wake etagwo Priscilla. Ngai amũrathime na nĩ ekũmũhe ciana ingĩ igĩrĩ. Ngai nĩ amũhe hinya. Raithĩ. Nabii amenena. Ũka haha. Simon Kei. O rĩu ũrahikanirie. Ciara tũtangĩ tũgũtambũra. Goka goka na hau. Na kambũri ũtanaria. Ĩĩ. Mwanake araugire kũringana na mĩciĩ na mathĩna. Nĩ arabanga semina ya athuri. Ya athuri. Ĩĩ ya mĩciĩ. Wambe ũnine ũthuri nĩ mĩaka 22. Ũtuĩte semina. Ũyũ nake etagwo Simon Kei. Kĩmwana kĩho we. Nĩ gĩathĩki. Kĩmũndũ kĩũgĩ. Ĩĩ no. Na mũtumia wake nĩ machoine etagwo Nduta. Nĩ maraheirwo kĩhĩ kĩho kĩna ritho inene o ta rĩa ithe. Na nĩ tũragatha Ngai tondũ kĩngĩragire kwaga kuona ritho inene nĩ tũngĩrendire kũmenya mwana ũcio umĩte kũ. Ngai aromũrathima mũndũ ũgwĩtwo Thimioni na mwana waku na Nduta. Ngai nĩ ekũmũhe mwana wa kairĩtu na ihenya. Ugai ameni. Eherai haha. Ukai haha inyuĩ, ukai haha, ukai haha. Theni hapa. Na wewe ũikare gatagatĩ. Thiĩ harĩa. Ũyũ etagwo Njoroge. Njoroge nĩ kĩhĩ kĩa my sister ũrĩa ũnũmĩrĩire. Etagwo nyina wa Njoroge. Ũyũ nĩ sister yao etagwo Monica. Nakĩo gĩkĩ nĩ kĩhĩ kĩao kĩrĩa kĩnini gĩtagwo Maina. Nyina wa ciana ici nĩwe nũmĩrĩire e mũgongo, e ndĩ mũgongo-inĩ wake. Ngai nĩ ekũmũrathima mũno thutha ũyũ. Ndĩ mama wao. Na kĩrĩa mũndũ erirĩirie nĩ ekũheo thutha ũyũ. Na mũtikũgiĩka mũno tondũ ithuĩ tũgiĩkĩte tũgĩetha. Ugai ameni. Tũkeni hapa. Ugai haha. Rĩu nĩ hĩndĩ. Rĩu. Nĩ hĩndĩ ya gũconora. Rĩu. Mũikũ ndahĩtĩtie. Akiuga. Akiuga. Ngwacĩ ya mwana. Ndĩagaga mũthambia. Nĩyo yũraga kũnene. Ũyũ etagwo nyina wa Monica. Nyina wa Monica nĩ mũtumia wa kambũri. Na kambũri nĩ niĩ. Niĩ rĩu ndĩna mĩaka 50 thaa ici. Na itherũ nĩ mehia. Mũtumia ũyũ wakwa nĩ mũtigĩte na mĩaka 12. Ndĩrahenania. Rĩu nĩ Ngai wonire wega ndakahe mbembe nyũmũ. Ahe gacũa. Na gũtirĩ mũndũ ũthũire kũrĩa kanyama kororo. Ũngĩthiĩ gwĩtia kĩnyama kĩa ng'ombe hau na hena gasteki, mũtungatĩri kĩoko, warĩa iroama. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ wakwa, nĩwe mũthaka mũno thĩinĩ wa akũrinũ arĩa othe me bũrũri-inĩ wa Kenya. Na East Africa. Na East Africa. Kĩndũ kĩrĩa atarĩ na nĩ makamburu mana. Ona agĩtheka nĩ ũkuona hatirĩ makamburu. Twacoka haha. Yes. Gĩkĩ ũkahaha we. Yes. Simama hapa. Ũyũ etagwo Maina, twa ici tu. Ũyũ nĩ mũkũrinũ. Yes. Ũyũ etagwo Maina. Maina nĩ baba. Nĩkĩo kĩhĩ gĩakwa kĩrĩa gĩkũrũ. Gĩkahũrĩrwo rũhĩ. Gĩkahũrĩrwo rũhĩ. Nake ũyũ etagwo Mũciri kana CJ endaga gũtuĩka jaji. Gaka nako getagwo ndagĩtarĩ, usichukue hiyo ya chini, hiyo ni mbaya. Nitakununulia pakiti moja ikae kwa nyumba. Sawa sawa. Nako gaka getagwo Cikũ nĩ kadagĩtarĩ nĩko kanini. No haha hena mũirĩtu wĩtagwo Monica e form 2 kũrĩa Kangi Marwathia. Eherai haha. Ona no ũkũmanegenie. Nĩ mera haha. Ngai aromũrathima. Amen. Na mwĩke maũndũ mega.